Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria Ngai na kwenyihiria uthamaki uria turi thiini waguo. Mwikaribu sana uhoro-ini wa utungata wa muthenya wa umuthi mahoya-ini maitu ma hwaini Theophilus TV online. Ngai amurathime muno na mwike wega na Ngai witu amuririkane na mutoranirie. Tukiingira mahoya-ini maitu ma hwaini wa muthenya wa umuthi nitukwenda guthikiriria kuma kuri Ngai, nitukwenda urutani wa Ngai na nitukwenda hinya wa Ngai ukorwo uri hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe, na wihokeku wa Ngai ukorwo uri hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Na ndiretikia Ngai witu noe gwika undu na Ngai witu noe guthamaka. Rekei tuhoe nigetha twambiririe. Kwina hinya thakame-ini yaku na kwina utorania kiugo-ini giaku, na Ngai kigongona kiama kwina utorania wira-ini waku. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu wa Jumatatu hwaini mahoya-ini ma hwaini. Kigongona-ini giki utuhete na ugakirekereria moko-ini maitu. Ti undu wa kawaida ni tuonete wi Ngai witu, ti undu wa kawaida ni tuonete wi hinya witu, ti undu wa kawaida ni tuonete niwe muruti wa wira hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ turi aruti wira hamwe nawe. Tutingihota utari hamwe na ithuĩ, ona ndingitoria muthamaki wa thamaki utari hamwe nani. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe hwaini wa muthenya wa umuthi. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu wi Ngai. Ndi mundu umbite na ndoro na rukungu rwa thi, uguo mawathe mothe Ngai kigongona kiama me mwiri-ini uyu wakwa. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ngimenya wira uria ndiraruta ni waku, ngimenya ni ngugutiithia guku muhuro wa riwa, ngimenya ni ngukugocithia ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa wihokeku waku. Kiria ngubatara ni roho wa ugi na roho wa umenyo na roho wa utauku. Andu ni managia na ugi wa mabuku, andu ni managia na ugi wa guthomera, no ni ngugoca Ngai wa matu-ini ni tondu ugi uria ndirabatara ni uria umanaga na kuri we kugerera roho-ini waku mutheru. Muthamaki wa thamaki, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ndahoya kuiguirirwo tha niwe. Thino yothe ni yaku, ona andu aria othe mari kuo. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa gukorwo ndi muoyo na ndi na ugima mwega wa mwiri ndagika-ini na ithaa riri. Ni ndagutia na ndagukumia. Ndaneana eroreri itu moko-ini maku. Ni thengio ni tondu wa ugima mwega wa mwiri uria urekereirie thiini wao. Ni thengio ni tondu wa uhotani uria mahotaneire naguo. Ni thengio ni kumathura na kumamura na kumenda. Ni thengio ni tondu wa kumaririkana na kumahotanira wikendi iyo o uria iratarie. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni kuri uhonoketie no gakura, ni kuri uhonetie no karingira ciama. Ni tuonete na ni nyonete uira munene na ni nyonete uhotani munene. Ni thengio ni tondu ni tuiguite ngumo yaku, na ni thengio ni tondu ni tumenyete ngumo yaku. Ritwa riaku rirotugira. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia kigongona giki ki moko-ini maku. Gitire moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Ki moko-ini maku. Na kindu ki moko-ini maku niwe wirutagira wira. Wira waku Ngai kigongona kia matu-ini ni urutite na no guthi na mbere na kuuruta. Ithuĩ no gututua tutua feso, no kuhuthira urahuthira ta kindu giaku kia wira. No ni ndahoya utherie kigongona giki mwathani, na maundu maria ngwika hwaini wa muthenya wa umuthi kana ngwaria makorwo moimanite na kuri we Ngai. Ndaimono ciothe cia riera-ini iria cithukagia na ithatagia wira waku nicio ndaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Gutiramakania Saitani abangite atia, gutiramakania araikia migui tari atia, no ni thengio ni tondu wi Ngai muhunduri wa migui. Gutiramakania marima maria ndaimono cienjete imenjete atia, no ni thengio ni tondu we niwe utukuaga kindayaya. Ritwa riaku rirotugira muno. Ni thengio ni tondu uhotani ni waku Ngai, ni thengio ni tondu hinya ni waku, ni thengio ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ. Abanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ.
Reke Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ wagwo ho, reke niĩ wagwo ho, no Roho waku Mũtheru onekane. Reke hinya wa Roho Mũtheru onekane, no rute wĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa nguohora ohora, kĩrĩa ngũtheria theria, kĩrĩa ngwamũra amũra, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie mũthĩnjĩri. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ o ta ũrĩa Joshua ataconorithirie maguta maku, ndeithia ndikanae gũconorithia maguta maya Mwathani. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa ma kũruta wĩra waku ta ũrĩa we ũrenda. Hotithia kũruta wĩra waku ta ũrĩa we ũcirĩirie ũrutwo. Hotithia kũruta wĩra waku ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa ma gũtua matua mega na marũmu igũrũ rĩa wĩra waku. Itekũmaka nĩ ũrĩa andũ mariuga kana ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrĩenda. No nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngetha bĩba kũrĩa andũ a thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Reke njethage bĩba kuma guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũĩ gũtungumania na gũtira wega. Guoko gwaku nĩ kũĩ kũharagania na nĩ kũĩ gũcokereria. Guoko gwaku nĩkuo kũrĩ igũrũ ritũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio. Ndacokia ngatho na ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ tondũ wa andũ arĩa megũkorwo magĩtwĩrorera. Mũthamaki nĩwe ũmehokeire gũkorwo me mĩtambo-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Arĩa ũthurĩte no kamũra nĩ megũtũigua. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wĩhokeire kũigua nĩ mekũigua. Arĩa werekeirie ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ o nĩ ũkũmathagathaga. No ndetia hinya na ũnene waku kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai wa ũtugi, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũigua-tha. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia mũno. Ĩka na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Ndatheria studio ĩno na mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia hinya nĩ waku, no nene nĩ waku, na thayũ nĩ waku, na riri nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa kiumia kĩu ũguo twakĩambĩrĩria. Nĩ ndĩretĩkia nĩ gĩgũkorwo gĩ kiumia kĩna Ngai, na kiumia kĩna ũhotani wa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia harĩ na ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte kiumia gĩkĩ, na harĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue. Mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia-inĩ gĩkĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa magongona marĩa magĩrĩire bũrũri-inĩ witũ. Magongona marĩa magĩrĩire matũũra-inĩ maitũ. Magongona marĩa magĩrĩire makanitha-inĩ. Ndaria ũhoro wa magongona matatũ. Nĩ harĩ magongona marĩa magĩrĩire bũrũri-inĩ witũ, na nĩ harĩ magongona marĩa magĩrĩire matũũra-inĩ maitũ, na nĩ harĩ magongona marĩa magĩrĩire ona makanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Magongona maya mothe marutagwo o ithuothe tũkiugaga nĩ Ngai tũrarutĩra magongona. O ithuothe tũkiugaga nĩ Ngai tũrahoya. O ithuothe tũkiugaga nĩ Ngai tũrambararia. Na gũtirĩ mũruti wa magongona ũrutaga magongona atekuga nĩwe Ngai etĩte na nĩwe Ngai athurĩte na akamũra. Gũtirĩ mũruti wa magongona ũrutaga magongona atekwenda kũrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ na atekwenda kumwo thutha nĩ kĩrĩndĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrutaga magongona ona ũmwe atekwenda bĩba kuma kũrĩ andũ arĩa aratungatĩra. Tondũ mũruti wa magongona nĩ akoragwo na kĩrĩndĩ gĩake, kana nĩ akoragwo na gĩkundi kĩa andũ. Nĩ ũndũ wĩruo nĩ tondũ ikundi nĩ ciarahũkĩte nyingĩ cia kũhĩtithia andũ arĩa matarĩ kĩndũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao. Magongona ma kũhĩtithia andũ arĩa matarĩ ũndũ moĩ. Magongona ma kũhĩtithia andũ arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. No magongona ma Ngai wa Isiraeli nĩ marĩ thithi na nĩ marĩ thamiri ciĩ muoyo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ magongona maingĩ metĩkagio nĩ andũ na nĩ kũrĩ magongona matetĩkagio. Magongona marĩa marutagwo nĩ mĩhĩrĩga, magongona marĩa marutagwo nĩ ndĩra, magongona marĩa marutagwo nĩ bũrũri matiringanaga na magongona marĩa marutagwo nĩ kanitha. No nĩ ũkoraga magongona macio nĩ marenda kũrĩithanio na kũnyitithanio. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa nyinamagĩrĩra, tondũ igongona niĩ rĩrĩa ndutaga ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona gĩa Theophilus mahinda marĩa tũrĩ, ndigatukania igongona rĩa Ngai wa Isiraeli, ndigatukania igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
ati nigetha ngeni andu kana nigetha njethe biba kuri andu ni kaba kwendwo ni andu guthire ni kaba gutiiwo ni andu guthire no kiugo kia Ngai gitikana thame thiini wa meciria-ini makwa na thiini wa nyumba-ini yakwa ona thiini wa kigongona kiria ndungatagira Ngai. Athamaki ni manerekerio magongona-ini methithi makaga gwitaukwo na kwimenya ta athamaki makahiurio uu na uu mathie makanitha-ini makarutirwo magongona na makahakwo maguta na ngi ona mataingirite athamaki-ini gwatuika ni maamurwo maikarire gite gia athamaki mathie kwa Muslim makahumbwo kanjo na magekirwo thumbi ni tondu kuu nakuo ni kuri na biba iria maretha maoka gwitu gwa Theophilus kuri magongona maria mekurutirwo mathie kwa Ugikuyu makarutirwo magongona ma Ugikuyu. Nigwenda kumenya hwaini wa muthenya wa umuthi ni igongona ririku rikenagia Ngai wa iguru, ni igongona ririku riagiriire gatagati-ini ka muthamaki kana gathamaki aria magathamaka na aria meguthamaka bururi-ini witu wa Kenya, na ni igongona ririku rikurutwo nigetha rigocithie Ngai wa iguru, nigetha tukorwo twi kindu kimwe na tukorwo twi uiguano. Ithuĩ hakwa ndingicoka na thutha guthie kuruta magongona ma mburi, ndingicoka na thutha guthie kuruta magongona ma thenge, tondu ni njitikitie thakame iria yaitirwo mutharaba iguru ni Jesu Kristo, na ndunginjirithiria witikio wakwa na ndunginjirithiria uhoro wa witikio wa uria njitikitie kugerera kiugo-ini kia Ngai. Nawe ndigugucirithiria uhoro-ini wa uria witikitie, no ni ngwaria mugambo uria ukuiguo ni andu aria mekuigua maigue, wa gwitikie na wa gukararia kararie, wa gutwarana na kiugo kia Ngai atwarane na kiugo kia Ngai. Thi ino ya Ngai iri andu eri mehinya muno niri Jesu Kristo uria tumaga thutha na uria turumagirira, na hinya wake ndutoragio ni hinya wa thi. Thi ino ya Ngai niri uthamaki wa Saitani, no ni ugerekanagia uthamaki waguo na uthamaki wa matu-ini. Uguo ona magongona ma ndaimono ni mageragia kuringithanio na magongona ma Jesu Kristo. Magongona mohoi wa mihianano ni mageragia kuringithanio na igongona ria matu-ini, na nikio kuona igongona ria hoi mihianano ni makorwo magisacrifice ciana o ta uria Ngai arutire mwana wake wa mumwe nigetha oke akure kirindi. Ciana cia andu ciendagio nigetha andu matonge na nigetha mabiacara marugame, no Jesu Kristo arekirio ni ithe guku muhuro wa riua, Saitani akimenya ni ona njira ya kugeragira kunyita thakame ya andu, Saitani akimenya ni ona gacira ga kunyitaga ciana cia thuri na atumia, makarutwo magongona me magigi muno ati nigetha biacara cia irugame kana maundu mao makirugame. No Jehova Jire arutire igongona riri ria muriu nigetha oke ohore na thatie magongona maya mothe ma ndaimono na magongona maya mothe ma Saitani. Ni twanaga gutaukwo ni igongona riri kuriega, ni twanerigwo ona thamaki aitu ni manerigwo, mathie gwa Ithiramu ni mekwihumba kanju, mathie gwa Kristiano ni mekuhakwo maguta, mathie kuria kungi ni megwikirwo maundu gwa Gikuyu ni megwikirwo githii na kanju na ngufia na makaneo ruhiu rwa muthamaki. No hari undu ngwenda kwaria na ni nguga we uthikiriirie unyite kana wage kunyita, mugambo uyu wiriera-ini uiguo wamukirwo kana wage kwamukirwo. No thakame ya bururi ndikorio ndita muthinjiri na ndikorio ndita mundu wa Ngai. Mandiko moigaga ungikona uru werekeire itura wage kwaria uru ucio ungikoneka ta muthinjiri Ngai, thakame iria igaitika ni gagucokerera. No ni ngugoca Ngai wa iguru, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga, tondu mundu aragiriria kiama kiria e thiini wakio, akageria kwendia cera cia kiama kiu, akageria gukiendia police na maundu maria mangi. Nie ndugamite ithenya-ini ria uthamaki wa Ngai mutura muoyo ngigeria kugathiriria Jesu uria njitikitie. Ndigukuria we warugama mwena-ini uri uri, na tondu ni uthikagiririo ona nie ni thikiririo muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri magongona marutagwo me magigi muno thiini wa bururi-ini, na ni kuri magongona marutagwo ma kugocithia Ngai, na ni kuri andu matataukagwo uhoro wa magongona, tondu muruti wothe wa magongona oigaga ni Ngai aragocithia, muruti wothe wa magongona oigaga ni Ngai etikitie, muruti wothe wa magongona oigaga ni mukristiano mwitikia. No ni nguhoya Ngai andeithie na he uge kiumia-ini giki na njehererie mbara ciothe na uru wothe nigetha hote kuingira thiini muno uhoro wa magongona, athamaki maigue kana mage kuigua,
anene maigue kana mage guthikiriria ni kuri magongona marutagirwo makarithio nyama cia ngoma matekumenya tondu kungikinyanira muthamaki ni mukristiano ni arugame ta mukristiano na arugamirire ukristiano wake no ni tondu wa gugietha kura na maundu maria mangi mundu ni arigithie kuria kura cingiheire na ni kwa magongona ma ngai cia mwanya na ni urikora ni arutiirwo mo nigetha wini kura uguo kiria turetha ni gia kuria na kunyua no tutiramathia uthingu no theru wa ngai ona tutirarumirira irera cia watho wa ngai cia kurumirirwo thiini wa ritwa ria Jesu ni njui ni turi hamwe nawe inyue andu aria muri mwena-ini wa channel citu ngai amurathime na mwike wega na ninyu muthuritwo ni ngai mukorwo mukiigua mutikanaige gutierirwo na ngai witu ni mwihokeku ndigwenda kwaria uhoro wa mundu wa ngai wetagwo Daudi hindi bururi werekeirio muthiro-ini wa murimu no thina uyu wa Daudi mandiko moigaga ni Saitani wehandire tera mundu ucio muriganitie Saitani akihanda Isiraeli nehanda Isiraeli thina uria wonekire Isiraeli murigo uria wakuithirio Isiraeli tondu kaba ya muthamaki na ngoro ya muthamaki ikoragwo guoko-ini kwa ngai muthamaki angiagana na angigerera njira iria itagiriire ciana ciake nicio icabaga na ciana ni ithui ciana ni andu aria tongoragia no ngai witu ni egututeithia nigetha tumenye atiriri ruo ruria turagerera thiini wa ruo muthenya wa umuthiri ni kuri maundu hihi muthamaki witu anahitithio makinya atekumenya ndugamite ithenya-ini ria bururi wa Kenya ngeregana na magongona mothe marutagwo ma uiti wa thakame iri ya ciana thakame iri ya mburi mataragocithia Jehova Jire mataragocithia ngai wa Isiraeli na ni wega uthikiririe no twarane hamwe nani guria nani thiini wa mandiko thiini wa First Chronicles kana maundu ma matuko ma tene uigira nani haria chapter 21 na waigira hau uge amen na ndiretekia wakinya hau ni ukuga amen na ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega no ngihota kwarahura mundu umwire maundu maria mararutanwo guku muthenya wa umuthi mwarahura no mutumire link iyo nigetha tuigue uhoro wa magongona na no ngucokera ringi na ringi uria iguru rikunjitikiria nigetha twage gutukanirwo na twage gutukania wakorwo wi mwena wa mukristiano rugama mwena wa mukristiano wakorwo wi mwena wa mukalidei rugama mwena wa mukalidei wi muthamaki kana wi mundu wa kawaida wakorwo wi mundu wa urio tari we rugama urio tari nie ndugamite ta Mutheophilus Church na ndugamiriire andu anyinyi aria ngai anengerete ndeithie ta muthinjiri ngai uria wihokeirwo wira ucio mahinda-ini maya ihinda riakwa riathira ni guthenga ndirithenga no ti guthengio ni mundu ni iguru riathane riuge ihinda riaku ni riathira na riu ihinda riaku ni riakinya ria gukihuruka na kuringana na watho na mitaratara no uria tuhandite kigongona gitu ithuĩ tutiritayaga kuritaya gwitu ni gukua tondu ni nyonaga ona makanitha mangi anene ao makua niguo maneanaga muthigi uguo nie ndiraritaya na aria me thutha wakwa matikuritaya mundu ariritayaga akua thiini wa ritwa ria Jesu uguo ko niuma na mubango wa guka kuria kawira ka bishop kahota kwaga ingira nanie thiini wa maundu ma matuko ma tene 21 twambiriria hau kamera-ini ka mbere na nigetha tuthie na mbere na tondu ndona twi mwena-ini wa YouTube ngai amurathime aria me YouTube-ini aria me mwena-ini wa Facebook ngai amurathime na mwike wega ndĩrenda tuthome nawe kahora thiini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene tuigue thina uria muthamaki angitureherera na thina uria na ithuĩ tungitwaririra muthamaki magongona maria tubatie kuruta ta thamaki na ta thinjiri ngai na magongona maria tubatie kuruta nigetha tuthaithanirire andu a ngai thiini wa ritwa ria Jesu mandiko makoiga atiriri na riri Saitani agikihanda niguo okirire Isiraeli no wehanda ni Saitani nehanda nigetha okirire ki bururi wa Isiraeli Saitani ehanda nigetha ki nigetha okirire Muisiraeli Saitani kwihanda kuria handire ri ekugerera njira iriku akienda gukirira Isiraeli Saitani ndangihanda bururi-ini
huthire kiugo giki na ndigakuo ria gutari ahuthire muthini Saitani angihanda thiini wa bururi aingiraga thiini wa meciria-ini ma muthamaki akaingira thiini wa ngoro-ini ya muthamaki akoha mwiri wa muthamaki akehanda tondu kiria muthamaki arirekereria bururi-ini tondu ni Saitani wihandire undu ucio ni ukuhunja narua na ni ugukinyanira narua tariu Saitani angĩukehande kũrĩ niĩ ekwĩhanda kũrĩ niĩ no nĩ kwangamica ciana iria Ngai anengerete ndeithie cia kĩgongona gĩkĩ cia kĩgongona gĩa Theophilus na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wanyita Saitani akĩhanda nĩguo okĩrĩre Isiraeli na Saitani rĩ nĩoĩ kwarahũra maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Saitani akĩhanda nĩguo okĩrĩre Isiraeli akiarahura ngoro ya Daudi niguo atare Isiraeli Saitani ehanda nokira narahuka aingirire thiini wa ngoro-ini ya muthamaki Daudi akĩigirwo ni roho wa kwenda gutara Isiraeli no undu uyu wa gutarana nitũwĩũtuĩria wega na nitũwĩũmenya wega kĩmandĩko tondu ni undu ugiaga andu aingĩ na ni undu andu aingĩ makoragwo na ciũria ciaguo no ni ngũgoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie tondu akĩarahũra ngoro ya Daudi niguo atare Isiraeli mundu uyu gwitwo Daudi roho mũru wa mũingira nigetha atare Isiraeli roho mũru wa mũtonya nigetha atare Isiraeli maandĩko harĩa nĩ matwĩra mbere ni Saitani wehanda no Daudi akĩaga gwĩtaũkwo Daudi akĩaga kwĩmenywo akĩaga gwĩtaũkwo na akĩaga kwĩmenya aga kwĩmenya akĩingĩra ũndũ-inĩ ũcio aingĩrio ni Saitani Saitani ni atwaragira mitego mingi Saitani ni atwajagira marima maingi tukaga gwĩtaũkwo na tukaga kwĩmenya Daudi tondu ni muthamaki akiambĩrĩria gwathana kamũra-inĩ gake gakoiga atĩrĩrĩ nake Daudi akĩra Joabu ona anene a andũ atĩrĩ thiĩi mũgatare a Isiraeli mũmarutĩtie Birisiba o nginya Dani mũcoke mũndehere ũhoro nigetha amenye ũrĩa maigana Saitani ona ingira ngoro-ini ya mundu gwitwo Daudi tiwe ũgũthiĩ gũtarana akĩarahũra mundu ũyũ nake ũgwĩtwo Joabu na kĩroho gĩkĩ gĩa Saitani na kĩroho gĩkĩ kĩa ndaimono na nene arĩa marĩ kuo mahinda macio akĩmera thiĩi mũgatare Isiraeli na mũthiĩ mũmarutie mwena wa Birisiba o nginya itũũra rĩrĩ rĩa Dani mũcoke niĩ ta mũthamaki mũndehere ũhoro nigetha amenye ũrĩa maigana ni arenda kumenya ũrĩa andũ aya maigana nao nĩ megũthiĩ kana matigũthiĩ na nĩ tondũ wa andũ aya kwenda gũkenia mũthamaki nĩ tondũ wa andũ aya kwenda kwambararia mũthamaki kiugo kĩa Ngai kĩroiga Joabu agĩtumũra kanua maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ nake Joabu akiuga atĩrĩ Jehova arotũma andũ ake maingĩhe maita 100 gũkĩra ũrĩa maigana rĩu magĩtarwo no rĩrĩ mũthamaki ũyũ mwathi wakwa githĩ acio othe ti ndungata ciaku we mwathi wakwa nĩkĩ gĩgũtũma we mwathi wakwa wende gwĩkwo ũguo egũkĩhĩtithia Isiraeli ũguo nĩ ũndũ kĩ Joabu ena ũgĩ nena ũmenyo atĩ nĩ roho mũru ũtonyire thĩinĩ wa mũthamaki na mũthamaki erirĩria gũtara Isiraeli no iga gũthiio kwambĩrĩrio Birisiba o nginya Dani na mehokerwo matũũra macio nigetha matare no Joabu ena ũgĩ nena ũmenyo na akiuria atĩrĩrĩ na akiuga atĩrĩrĩ nĩguo nĩ ndakĩamũkĩra marũa mũthamaki Jehova arotũma andũ aya maingĩhe na arotũma mongerereke tene na tene o ũrĩa tũkĩraga mũthamaki na gũkũ matũũra mothe andũ maroiga nĩwe na gũkũ matũũra mothe andũ maroiga nĩwe itũũra ritũ kwanja na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩciragio we nowe wĩciragio ũndũ ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩirie tene o hĩndĩ ya mũthamaki Saũlũ na athamaki arĩa angĩ magĩtũũraga maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Joabu akiuga Jehova arotũma andũ ake maingĩhe maita 100 gũkĩra ũrĩa maigana rĩu magĩtarwo mũthamaki agĩgĩkena nĩ kũigua atĩrĩrĩ andũ acio nĩ ahoerwo ihoya o ta marĩa tũhoyagĩra mũthamaki witũ mahoya morambu mahoya matarĩ na kiugo kĩa Ngai mahoya matarĩ na ũma atekũheyo ũhoro wa ũrĩa Ngai arenda na haha nĩho gĩkuũ kĩonekagĩra tondũ ona ogĩata twa njata mahinda marĩa njata yathengire igũrũ rĩao magĩtonya kwa Herode thĩna wambĩrĩirie hau na gĩkuũ gĩkĩonekana nĩ tondũ wa Herode kũigua nĩ kũrĩ na mũthamaki ũngĩ ũciarĩtwo na ndamenyithĩtio na ndoi na athĩnjĩri Ngai metwo
moigire thiini wa gikunjo kia Isaia horo cio ni mwandike no matiatariirie muthamaki mamwire uria gutarie tondu wa riri ni gwitigira ni roho wa guoya na roho wa kwenda gutuika o niega matikararagia muthamaki. Mwathani arogocwo muno. Maandiko makoiga atiriri mundu uyu gwitwo Joabu akiuria kiuria karaini ga gatatu B niki gigutuma we mwathi wakwa wende gwikwo uguo egukihitithia Isiraeli uguo ni undu ki? Giki ni kiugo kia Ngai ati egukihitithia Isiraeli uguo ni undu ki? No tondu ndari na hinya na ndarahota guthie mbere ya muthamaki tondu we ni ondaneirwo tondu we ni gwathwathirwo akiigwe na ruo muno na akiigwe na thina no akimenya ni roho muru utonyete thiini wa mundu gwitwo Daudi ni Saitani warahukire nigetha ingire thiini wa muthamaki nigetha Isiraeli ritarwo. Maandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ga kana no riri ona Joabu oiga uguo ri tathikiriria ona oiga uguo ri gutire na hinya enaguo ona oiga uguo ri gutire no hotie naguo ona oiga uguo ri kiugo kia muthamaki maandiko maroiga ni kia muhotire tondu mugambo wa muthamaki niguo wa muico. Maandiko makoiga atiriri kamuraini kainya no riri ona Joabu oiga uguo ri kiugo kia muthamaki ni kia muhotire na tondu ucio Joabu agikiuma hau akigera bururi wothe wa Isiraeli agicoka agikinya Jerusalem. Nake Joabu akihe Daudi uhoro wa uria andu acio maiganite matarwo nao andu othe a Isiraeli mari arume ngiri na 100,000 aria macomoraga hiu njora onao andu a Juda mari arume 470 aria macomoraga hiu njora. No riri andu a Lawi na Benjamin Joabu ndaigana kumataraniria na acio angi ni undu uhoro ucio wa muthamaki wari muthure muno ni Joabu. Joabu anahewo wira ndathire gutara muhiriga wa Ngai na muhiriga wa Ngai ni muhiriga wa Lawi akiruga muhiriga ucio tondu nducio ni authurite muno tondu nducio ni aunyararite muno no nduri undu angiekire tondu uhoro ucio ni wa muhotete na mugambo wa muthamaki ni wa muhotete. Mugambo wa muthamaki no nginya ngiathikirwo na kiugo kia muthamaki no nginya kingiarumirirwo no maandiko matwiririe ati ni Saitani we handire niguo okirira Isiraeli akiarahura Daudi niguo athia agatare andu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni Ngai na gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga kanana kamuraini ka mugwanja nake Ngai akiigua uru ni undu wa uhoro ucio na akihura Isiraeli. Ngai akiigua uru ni tondu wa Saitani kwarahura ngoro ya Daudi na Daudi akiaga gutwiria kirira kwi Gadi kana kwi Ahithofel uria wakiri muthinjiri Ngai wake akiaga gutwiria kirira giki tondu kone atwiririe kirira giki ndangiatonyire thina-ini uria atonyirie bururi ndangiatonyire thina-ini uria atonyire we mwenyewe. Maandiko makoiga atiriri ati Ngai akiigua uru ni undu wa uhoro ucio na akihura Isiraeli. Ngai akiigua uru Daudi ndanahutio Daudi ndanorio no kiria kiahurwo ni bururi uria Daudi arathana kiria kiahurwo ni bururi uria Daudi ari thiini waguo na tondu ni muthamaki na ngoro yake iguoko-ini gwake uguo kiria gikuherithio ni kiria gi thutha wake kiria gikuherithio ni kiria kimumite thutha no kiugo kia Ngai witu ni kiega na ni githeru mahinda mari mothe na ngwiciria ni ratwarana hamwe nani na ni ra understand uria turenda kwaririria na uria turenda kuingira thiini waguo ni uhoro wa magongona maria marutagwo magongona maria marugamagio kana ni magiriire mbere ya Ngai na ni wega gutaukwo ni magongona maria kwamua maria rirutaga no tiga gutukania wakorwo wi kigongona-ini kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rugama nakio nginya muico wa mahinda. Wakorwo ri kigongona-ini gia Kalidei na kia maundu ma unduire rugama nakio umenye kiria gigukuroria tondu ihinda ni ikinyu. Mundu gwitwo Elija erire andu a Ngai cia Bali maikare mwena ucio nake agigothondeka kigongona giake mwena uyu akiuga riu ni hindi mumenye Jehova Ngai wa ma ni uriku akorwo ni Bali niwe tugutungata
akorwo nĩ njire nĩwe tũgũtungata. Na andũ acio Baali makĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno, o ta ũrĩa kũrarutwo mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa kũrekwo mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. No Elija nĩ akinyaga handũ akamathirĩkia, akamoria kaĩ Ngai wanyu agĩkomire, kaĩ Ngai wanyu ataraigua, kaĩ Ngai wanyu mũtimwĩte na tokorwo nĩ akomire, magetemenga mageka maũndũ marĩa mangĩ. Nowe Elija nĩ tondũ nĩ arĩ nama na Ngai ũrĩa atungataga, na Ngai wake ndamũconoraga, na Ngai ũcio wetĩkĩtio nĩ Elija nĩwe twĩtĩkĩtie, na ndetũconora, etia mwaki woimire na igũrũ ũgĩũka ũgĩcina kĩgongona. Andũ nĩ matige kũhĩngĩcwo na magongona marĩa matagĩrĩire na matangĩgocithia Ngai. Tua matua mega na marumu. Wakorwo wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki, no ũtige gũtuĩka mũndũrũme ũhana mũtumia. Watua gũtuĩka mũkristiano tuĩke mũkristiano ki, no ti gũtuĩka mũkristiano mũthure mwamũre na kũunja. Watua gũtuĩka mũkaridai tuĩka mũkaridai, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Na watua kũrũgama kĩrĩra-inĩ kĩa Jesu Kristo na ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo, rũgama wega na magũrũ maku, na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ manene. Andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Elizo noguo akĩhoya Ngai mũno, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũti ne nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ noguo gũtariĩ, andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda, nĩ kwaga kũiganĩra na ũhoro ũrĩa menaguo. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga, ona nabii tũcemanie kĩrĩma igũrũ. Rĩrĩa Elija okire akĩhoya Ngai, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ arĩ na ĩni, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, menya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acia Baali nĩ matindire makĩhoya Baali na ndĩigana kũmetĩkia. Rĩrĩa Elija okire akĩhoya Ngai, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ĩni, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Rĩrĩa Elija okire akĩhoya Ngai, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na nyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka mwamenya Jehova. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ noguo gũtariĩ, andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda, nĩ kwaga kũiganĩra na ũhoro ũrĩa menaguo. Elija akiuma mũciĩ arĩ na ũi, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ketatũ ĩni, na ngacoka mwamenya onoko nĩ tũratukania rwĩmbo rũu nĩ ũranyita harĩa tũrĩ na ndũmĩrĩri ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo. Na hece ndũng'ũtwo nĩ mũrata wakwa ndangĩtũthitangĩra pirating ũguo ndangĩtũthitanga, na Ngai amũrathime akĩrĩ o harĩa arĩ. Nĩ ndĩmwĩta okiaine rwĩmbo rũu live na nĩgetha andũ marũthikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ aratũma ũhingũke na ũtaũkwo,
nĩ tondũ kwa gũkorwo thĩna ũrĩa andũ monaga thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ monaga nĩ tondũ warĩa marĩ itĩ-inĩ kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya na kwamũkĩra magongona o mothe marĩa mararutwo. Athamaki a tene nĩ metigithũkanagia na magongona ma ngai cia Baali, makeyohania na kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Na ũrĩa weyohania na kĩgongona kĩa Baali ndakuhagĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Ihinda rĩrĩa tũrĩ andũ marenda kwĩrwo maũndũ ma kũmahoreria ngoro na ma kũgiria diabetes ndĩkambatĩre, ma kũhoreria cukari ndũkambate. Maũndũ marĩa wendaga kũigua nĩ maũndũ ma gũtũma ũhorere na ũiganĩre. Ndũrenda kumbũranio kĩronda gĩkĩ, ndũrenda kĩhinyio kiumanĩre na mahira. Mũigua ndũrenda ũhinyio umanĩre na mahira. Ũrenda kũigua kaũndũ karonda kau gakĩbathĩrĩrwo haha igũrũ, na nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ na warĩithi arĩa mekuo mahinda maya nĩ makorio thakame ya andũ aya. Ũru ũngĩgoka werekeire itũra rĩrĩ magĩte kũhua coro na mage kũmamenyithia. Ihinda nĩ ikinyu okorwo nĩ mwena wa Kristo andũ marũgame mwena wa Kristo. Ihinda nĩ ikinyu okorwo nĩ mwena wa Kalidei andũ marũgame mwena wa Kalidei. Okorwo nĩ ngai cia Baali nĩ itungatĩrwo na kũu. No akorwo nĩ Ngai witũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ atige gũtukanio. Niĩ ndigũtukania, nawe ũranjigua ndũkae gũtukania, nĩ tondũ nĩ Ngai. Wakorwo nĩ magongona ma mũhĩrĩga thiĩ ũrute magongona ma mũhĩrĩga, no ndũgetwo chairman wa kanitha kana mũtongoria wa kanitha we magongona-inĩ ma ũndũire. Rũgama magongona-inĩ ma ũndũire ũgatuĩke watchman kuo, kana ũgatuĩke treasurer kuo, chairman kuo, kana ũgatuĩke treasurer kuo. No wakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, tiga kwĩhumba rũa rũngĩ, tiga kwĩhumba nguo ĩngĩ, tiga kwĩhumba gĩthii kĩngĩ. Okorwo nĩ Ngai nĩ etwo Ngai, okorwo nĩ mũrĩithi nĩ etwo mũrĩithi, okorwo nĩ Jesu Kristo nĩ etwo Jesu Kristo, ategũtukanio na atekũhũthĩrwo ũru. Njĩra ĩrĩa yathondekirwo nĩ Musa nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ nĩyo Firaũni agerire nĩgetha onake akinyĩre ciana cia Isiraeli, no ndatoborire. Ũguo nayo njĩra ĩrĩa Ngai egũtuma Akalidei na mageria kũmĩgerera nĩ mekuoneka ta maroimĩra, no matiriumĩra. Nĩ kũrĩkinya handũ materethe makue na mathire, na nĩ gũkua gũthira. Tigũteretha kunĩka magũrũ, nĩ gũkua gũthira, tondũ Ngai ndarĩ na itherũ. Nĩ tondũ Ngai ũyũ ndaragayana ũgoci wake na mũndũ. Ngai ũyũ ndaragayana riri wake na mũndũ. Ngai ũyũ nĩ arĩ ũiru mũno na ndaragayana rũgoco rwake na mũndũ. Akorwo nĩ Ngai tungata Ngai, akorwo nĩ Jehova Jire tungata Jehova Jire, akorwo nĩ Ngai cia Baali tungata Ngai cia Baali, na ndũrĩ mũndũ ũgũkũria. No mũndũ ũrĩa ũkũigua na agarũrũke athambio na thakame ya Jesu Kristo, ta mwanake twahoire mũthenya wa Saturday Mũithĩramu okĩte ihenya kũnjetha na tũkĩhoya nake kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa njetha-inĩ. Maũndũ marĩa ndarĩrie na maũndũ marĩa njĩrire, ngĩgoca Ngai wa igũrũ mũno, tondũ Ngai no arathura andũ. Nĩ kumĩrĩrwo nĩ Ngai, akĩona ũyũ nĩ Jesu wanyumĩrĩra, no nĩ araga kũnginyĩra nĩ tondũ harĩa ndĩ hena gĩko na ti hatheru. No rĩrĩa etĩkĩrire gũkĩra mwena ũrĩa Jesu Kristo arĩ, agĩathwo oke anjethe na agĩũka na akĩnjetha na tũkĩonana na tũkĩhoya mũno na ngĩtĩkia Ngai mũnene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere tũkinyĩte kamũra-inĩ ga kaigana ga 8. Nake Daudi akĩĩra Ngai atĩrĩ, Daudi nĩ ambĩrĩria kwĩmenya, nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte. No rĩrĩ, rĩu ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa. Nĩ ambĩrĩria gũthaithana, niĩ ndungata yaku, nĩ gũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Daudi rĩrĩa amenyire na agĩtaũkwo agĩcoka njĩra-inĩ cia Ngai. Ũguo no kũrĩ na ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya na gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai. No kũrĩ na ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya na mũndũ gũtua matua nĩ Ngai ũrĩkũ ekwenda gũtungata. Daudi ona ngoro yake yakorwo yarahũrĩtwo nĩ Saitani nĩgetha atare Isiraeli, agĩtua matua ma kũgarũrũka nĩgetha atungate Ngai wa Isiraeli. Akĩmenya gũtigania magongona mothe ma Saitani, akĩmenya gũtigania magongona mothe ma ngai cia Baali, arũmĩrĩre igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo, arũmĩrĩre igongona rĩa Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũrĩa wamwĩtĩte na Ngai ũrĩa wamũthurĩte, na Ngai ũrĩa watũmanĩte rĩrĩa arĩ rũũru, Ngai ũrĩa wamũririkanire rĩrĩa athinĩkanĩtio gĩthaka. Ta ũhoro ũrĩa twĩrĩgĩte gũthoma wa Ezekieli 16 nĩ gũthinĩkanio athinĩkanĩtio gĩthaka. Ngai ũrĩa wamwĩyoeire gĩthaka-inĩ kĩu, akĩmũrehe mbere ya ithe na ihĩĩ cia ithe, agĩitĩrĩrio maguta nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Samueli kana nabii Samueli, akĩmũitĩrĩria
akĩitĩrĩria maguta Daudi akiona nĩ ngũririkana Ngai ũyũ na nĩ ngũtĩithia Ngai ũyũ tondũ andirikanire ndĩ rũũru kũrĩa kwa baba maitũ ariganĩirwo nĩ niĩ baba ariganĩirwo nĩ niĩ ihĩ cia maitũ iriganĩirwo nĩ niĩ Ngai ũcio wanguthũkĩire gĩthaka-inĩ ũcio nĩwe ngũtĩithia ngoro ĩno yakwa ndikũreka ĩrũmĩrĩre ũthamaki wa ndaimono ngoro ĩno yakwa ndikũreka ĩrũmĩrĩre magongona ma Saitani ngoro ĩno yakwa nĩ yatua matua mega niĩ ndĩ mũthamaki Daudi na ndatua matua makuga nĩ ngũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ na akĩambĩrĩria kwĩnyihia na akĩambĩrĩria kwĩneana harĩ Ngai akĩra Ngai ona ndĩ mũthamaki ona njikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene ona ndĩ na ngumo ĩrĩa ndĩ nayo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũrimũ mũno nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno nĩ njĩkĩte ũndũ ũtangĩkũgocithia nĩ njĩkĩte ũndũ ũtangĩgũtĩithia akĩambĩrĩria kwĩnyihĩria Ngai ũguo no kũrĩ ihinda rĩa atongoria na athamaki othe a thĩ a mũhuro wa riũa kũngĩkinyanĩra wanakinya makinya matangĩgocithia Ngai arĩa maranjigua na arĩa mataranjigua arĩa maraigua rũthiomi rũrũ na arĩa mataraigua nĩ harĩ na ihinda rĩa kũhũra about tongue ũcokerere Ngai wa igũrũ no mwĩre nĩ njũĩ ndĩ mũthamaki na kũrĩa ũndutĩte nĩgetha njikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki kũrĩa ũndutĩte nĩgetha nyingĩre wabici-inĩ ĩno Jehova nĩ njũĩ nĩ ũndutĩte kũndũ kũraihu no nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũrimũ ngoro yakwa ĩgatahwo nĩ maũndũ ma ndaimono ngoro yakwa ĩgatahwo nĩ maũndũ ma Saitani na rĩu tondũ Ngai ũrorete kũherithia andũ aya ũrorete kũherithia ciana ici wanengerire ndĩcitongorie ndũkae kũmagera ngero tondũ niĩ Daudi nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩa njĩkĩte niĩ Daudi nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ morimũ ũguo kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũrimũ ũkoneka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia ũthamaki ũrimũ ũkoneka mawabici-inĩ ũrimũ ũkoneka itonga-inĩ na ũthĩni-inĩ no Ngai nĩ aheaga mũndũ meciria mega Ngai nĩ aheaga mũndũ meciria ma gwĩcokera akaririkana Ngai akaririkana Jehova Jire na agatua matua ma gũcokerera Ngai ũyũ agatigana na magongona mothe ma Ashera Maseterothu agatigana na magongona macio mothe agatigana na magongona mothe ma Mabali agatigana na magongona maya mothe mohoi wa mĩhianano akagarũrũkĩra Jehova Jire na agatua matua mega ma kwambĩrĩria kũmathia Ngai ũyũ na agatua matua mega rĩu nĩ ambĩrĩria kũingĩrwo nĩ roho wa kũmenya nĩ igongona rĩrĩkũ ekũhanda nĩ igongona rĩrĩkũ ekũruta nĩ igongona rĩrĩkũ ekũruta nĩ tondũ wa Isiraeli ona nĩ tondũ wake we mwenyewe nĩgetha Ngai atige kũrehe mũthiro thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Isiraeli nĩ ihinda rĩa andũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya tũmenye nĩ magongona marĩkũ tũkũruta tũmenye nĩ magongona marĩkũ tũgũtĩithia Ngai namo na nĩ marĩkũ mangĩgocithia Ngai ti magongona mangĩ no gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũbatiĩ kũmenya nĩ igongona rĩrĩkũ tũkũruta na thĩnjĩri Ngai marahũke me kũrĩa marĩ andũ a Ngai matige kũrĩithio nyama cia ndaimono andũ a Ngai matige kũrĩithio nyama cia ngoma na magongona matagĩrĩire ma gũthĩnjithio mbũri thimo nange nĩ ndĩrerirwo mathĩnjagĩra mbũri kanitha-inĩ tatha ũgathikwo fest na gwekwo maũndũ me magigi mũno Ngai nĩ atũteithie na tũtue matua tũmenye nĩ igongona rĩrĩkũ tũkũrutĩra Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa maũndũ maya magĩtũkorete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete na nĩ wega tondũ ndĩraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga nawe waragia ũhoro wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie niĩ ndĩraria ũhoro wa Ngai mũtũra muoyo Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Ngai ũtaramaka Ngai ũrũaga mbara na akahotana Ngai wĩgocithagia kũrĩ Mikaya wa Imura Ngai wĩgocithagia kũrĩ Moridekai Ngai ũtũmaga mũthĩni arĩanĩre na itonga Ngai ũtũmaga Woshimeni aingĩre nyũmba-inĩ ya ũthamaki na iganĩre tondũ Moridekai atũrĩte Woshimeni no nĩ agacĩrire nĩ tondũ wa gwĩka ũndũ wa ũũgĩ hĩndĩ ĩyo mũthamaki Ahasuerusu endaga kũragwo Moridekai akĩmũhonokia kũmũhonokia tu na gwĩka ũndũ wa ũũgĩ ona arĩ harĩa kĩhingo-inĩ ũũgĩ wa Ngai nĩ mwega mũno ũgĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Moridekai aingĩre nyũmba-inĩ ya ũthamaki mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ ambĩrĩria gwĩtaũkwo
ngoro na nĩ ambĩrĩria kuona ũndũ wa ũrimũ ũrĩa ekĩte, nĩ ambĩrĩria kuona ũndũ wa ũkĩĩgu ũrĩa ekĩte, na akĩambĩrĩria kwaria na Ngai wake. Na tondũ ngoro ya Daudi maandĩko moigaga yarĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai nĩ atumũrĩte kanua gake kiugo-inĩ gĩake gĩtheru, akoiga nĩ ndĩoneire mũndũ wĩna ngoro ta yakwa, ũguo marĩ ngwatanĩro. Mũrata waku angĩkũhĩtĩria ũkĩakwĩra nĩ sorry, ona gũtuĩka angĩkuga nĩ sorry nĩ thĩna, ũngĩkona mũndũ ũrakwĩra nĩ sorry ona akũhĩtĩirie kwanja thikũ ici, ũkamenya nĩ mũndũ wĩna Ngai mũnene. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21 na twambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na nĩ tũthomete nginya kamũra-inĩ ga 8, na twambĩrĩirie ũhoro wa ũrĩa Saitani akĩhanda nĩguo okĩrĩre Isiraeli. No Saitani ehanda okĩrĩre Isiraeli, ti Isiraeli rĩathirwo direct, aingĩrire thĩinĩ wa ngoro ya mũthamaki, na mũthamaki nake akĩarahũka agĩetha andũ metagwo Joabu, akĩmera mambĩrĩrie gũtara andũ kuma Birisiba o nginya itũũra rĩa Dani. No Joabu nĩ amenyaga ũndũ ũyũ ti ũndũ mwega, tondũ nĩ harĩ mũhĩrĩga arũgĩrĩire. Ndatarire mũhĩrĩga wa ũruti wa magongona, ndatarire mũhĩrĩga wa Ngai, ndatarire Alawii nĩ amarũgĩrĩire, na marũgĩrĩire ena gĩtũmi gĩake, tondũ nĩ onaga ũndũ ũcio ti ũndũ wa kũgocithia Ngai. Ihinda nĩ rĩakinya, hinya nĩ wakinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na Daudi nĩ emenya na nĩ etaũkwo, na Daudi akĩmenya nĩ kwĩhia njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte, na akĩambĩrĩria gũthaitha Ngai, akĩambĩrĩria kũhoya Ngai wa igũrũ, akĩambĩrĩria gwĩta Ngai wa igũrũ. No thutha wa gũthaitha Ngai rĩ, akĩmenya nĩ ndĩ na igongona rĩrĩa batiĩ kũruta, nĩ tondũ wa kũhera, nĩ tondũ wa waganu ũyũ njĩkĩte, nĩ tondũ wa Isiraeli rĩtige kũninwo, tondũ niĩ ndĩ mũthamaki nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ ũyũ. Andũ akwa nĩ matige kũherithio, andũ akwa nĩ matige kũninwo, andũ akwa nĩ matige kũninwo na mũrimũ, tondũ nĩ mũrimũ warekereirio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkũigua, na rĩu twĩ kamũra-inĩ ga 9 ngũcokagĩra ũguo na ngahighlight ũguo, nĩ tondũ wa andũ arĩa maingĩra ndagĩka-inĩ ĩno, na tũrenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa makanitha-inĩ na thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma ũndũire, tondũ magongona nĩ matukanĩrio mũno. Mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, na thamaki arĩa angĩ marĩũka rĩ, nĩ magongona marĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra, nĩ ũtungata ũrĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra. Daudi rĩrĩa emenyire na agĩtaũkwo, agĩtigithũkania na ũhoro wa ndaimono kwarahũka, agĩtigithũkania na ũhoro wa kĩgongona gĩa Saitani, na akĩnyiheria Ngai wa igũrũ. Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9? Nĩ twathoma kamũra-inĩ ka 8, tareke njokere rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Nake Daudi akĩĩra Ngai atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte, no rĩrĩ rĩu ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa. Nĩ arona nĩ wĩhia wake. Hinda rĩ ndiũka na kwĩ mũndũ ũngĩhota kuga wĩhia ũcio nĩ wakwa, ũngĩambĩrĩria kuga nĩ ng'ania ũnjĩrire njĩhie. Nĩ Joabu ũnjĩrire gũtara andũ nĩ wega, nĩ nyonete wĩhia ũcio wakwa, niĩ ndungata yaku. Na akĩĩta ndungata, na nĩguo arahũkĩirwo nĩ mũcukani, na mũcukani gũtirĩ mũndũ atagendagĩra, to Saitani ndarĩ hadabu na ndarĩ thoni. Nĩ gũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Akĩambĩrĩria kũherera Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 9. Nake Jehova akĩarĩria Gadi. Gadi no, Gadi ũyũ akĩarĩrio nĩ Ngai rĩ, arĩ o nyũmba-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Ahithofeli rĩ, arĩ mũthĩnjĩri Ngai, arĩ o hau. No rĩrĩa Saitani agendeire ngoro ya mũthamaki Daudi, Daudi akĩona ndikwamba gũtuĩria kĩrĩra kwĩ Gadi, ndikwenda kwamba gũtuĩria kĩrĩra kwĩ Ahithofeli, ngwenda gwĩka ũrĩa nguona kwagĩrĩire. No Jehova nĩ aingĩrĩra na nĩ arĩria ndungata yake gwĩtwo Gadi. Nake Jehova akĩarĩria Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova akĩarĩria Gadi, na Gadi ndakwĩra arĩ mũthĩnjĩri Ngai, na arĩ ndungata ya Ngai, na nĩwe wonagĩra Daudi maũndũ. Maandĩko ma Ngai nĩ mega na nĩ matheru mahinda marĩ mothe. Akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ warie na Daudi, nĩ atũmwo kwĩ mũthamaki, ũmwĩre atĩ Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ macio, maũndũ matatũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo. Ona hera kĩgeranio no ekũingĩra thĩinĩ wakĩo, nĩgetha ngwĩke guo.
amen. Ngai witũ arohewo goci muno na Ngai witũ aroambarara muno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thiĩ warie na Daudi umwĩre atĩ Jehova oiga ũũ atĩrĩrĩ, ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo nĩgetha ngwĩke guo. Tondũ ũcio Gadi agĩthiĩ agĩkinya he Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, thura ũndũ ũmwe wa maya matatũ o ũrĩa ũkwenda. Gadi atwarire ndũmĩrĩri kũrĩ mũthamaki Daudi o ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Agĩkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai o ũrĩa athĩtwo nĩ Jehova, na ndathire kũmũthaitha atĩ tondũ nĩ mũthamaki, na ndakinyire ho akĩmwĩra mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, mũthamaki witũ andũ nĩmagũtĩĩte mũno, mũthamaki witũ ona kota gĩthiĩte mũno, ndagathĩrĩirie mũthamaki. Athire akĩmwĩra mũthamaki Daudi, nĩ ndoka na ndoka ngwĩre maũndũ matatũ marĩa nengeretwo nĩ Ngai, na ndinoka gũgũthaitha Daudi na ũthikĩrĩrie, na nĩ ũĩ niĩ nĩ niĩ Gadi ũrĩa ũkuonagĩra maũndũ, ũrĩa wĩhokete mũno ũhoro-inĩ wa woni wa maũndũ. Akĩmwĩra thura maũndũ matatũ, tareke tũigue maũndũ macio matatũ nĩ marĩkũ, tareke tũigue maũndũ macio matatũ nĩ marĩkũ marĩa Gadi arĩirio nĩ Ngai nĩgetha makinyĩrie mũthamaki. Mũthenya wa mũthĩ nĩ gũkuoneka Gadi ũngĩkinyia ndũmĩrĩri ũthamaki-inĩ, ũngĩkinyia ndũmĩrĩri bũrũri-inĩ, ũngĩkinyia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, gũtarĩ na roho wa kwĩyendereria, ũthiĩ ũneane ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ, ũthiĩ uge igũrũ ũrĩa rĩroiga na ũrĩa rĩrenda, ũthiĩ uge Ngai wa Isiraeli ũrĩa abatiĩ kũigwo na ũrĩa abatiĩ gũtĩĩo, na ũrĩa abatiĩ kũgocithio, na ũrĩa abatiĩ gũtĩithio, kana ũkwambĩrĩria gũthiĩ wĩ Gadi wa mahinda maya kũheana ũhoro wa ngari yaku nĩ thiru magũrũ, na rĩu nĩ wakenya nĩ wakena nĩ wona chance ya gũtũngana na mũthamaki, no kambĩria kũheana mathĩna ma gwaku. Ũgũtwarĩte mathĩna ma bũrũri, ũgũtwarĩte mathĩna ma kanitha, no mũthamaki ndirikana nĩ tondũ ona he kamũgũnda ndĩratunyagwo harĩa ndĩrendaga gwaka kanitha, na rĩu ũndeithĩrĩrie. Mũthamaki ndirikana mwana wakwa mũciĩ, na no nyende agũkuhĩrĩrie. Maũndũ macio ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ona ariũ he mũtumia watũrĩte ũngenagia mũno, wathire gũtwara prayer request kwĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo 18 okorwo ndirahĩtia, agĩthiĩ akĩmwĩra etaga nyina wa ariũ a Zebedi, agĩthiĩ akĩra Jesu Kristo, nĩ ndoka, no niĩ ndoka nĩ maũndũ maya, ndĩna ihĩ igĩrĩ, na ihĩ icio nĩ thomu mũno na nĩ njũgĩ mũno, na no nyende hau njĩra nĩ Mathayo cigana, no nyende rĩrĩ Mwathani ũyũ, ũmwe akarũgamaga mwena waku wa ũrĩo na ũmwe akarũgamaga mwena waku wa ũmotho. No Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, menyagai ũrĩa mũrahoya, tondũ ti wĩra wakwa niĩ, ona ti wĩra wa Jesu Kristo, nĩ wĩra wa Ngai Ithe, nĩ wĩra wa Jehova Jireh. Akiuga ti wĩra wakwa niĩ kũmenya ũrĩa ũkũrũgama mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ũguo nĩ tũkinyaga ũthamaki-inĩ, tũkarigwo nĩ ũrĩa tũrahoya, tũkarigwo nĩ kwĩ express wega, na tũkariganĩrwo nĩ ndũmĩrĩri iria tũgũtwarĩte, tũkambĩrĩria gũtetera ciana citũ, tũkambĩrĩria gũtetera mĩciĩ itũ, tũkambĩrĩria gũtetera makanitha maitũ, no timo megũtwarĩte hau. Ũgũkinyĩtio hau ũtware ndũmĩrĩri ya Ngai nĩgetha yohore andũ a Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, yohore andũ a Ngai marĩ thĩ yothe, yohore andũ a itũra fulani. Nowe wambĩrĩria gũthiĩ kwĩiguithania na nene, nĩgetha ũrĩe nyama cia ngoma, nĩgetha ũrĩe nyama cia ndaimono, na nĩgetha kũmenyekage we wĩ mũndũ mũũru mũno, wĩ mũndũ mũkari mũno, nĩ ũyaine na mũnene fulani, nĩ ũtwaranaga na mũnene fulani. Ũguo rĩu nĩ njũĩ ũngĩbatara nĩ gwĩka harambĩ no wĩte andũ aingĩ tondũ nĩ ũkĩũĩkaine. Ĩyo nĩ njĩra ya unafik ĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahũthagĩra mahinda marĩa tũrĩ na mahinda ma marigĩrĩrio. Ngai witũ arotũteithia na atũkũre kĩoho-inĩ kĩa mbeca, atũkũre kĩoho-inĩ kĩa ũhinga, atũkũre kĩoho-inĩ kĩa unafiki, tondũ Jesu nĩ athũire ũhinga, na Jesu airingithanagia ũhinga na ndawa ya kũimbia mĩgate. Na nĩkĩo aramarĩria thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 17, akamera, inyuĩ atongoria atumumu, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, o inyuĩ mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra. Thĩinĩ wa Mathayo, maandĩko makoiga thĩinĩ wa Mathayo 23:17, o inyuĩ mũkeraga rũmuru mũkameria ngamĩra. Ũguo mehia marĩa maingĩ nĩ marĩa menda, no marĩa mũrathi kwaria nĩ tũrĩhia tũnini mũno
tuigana rumuru. Ngai witũ arotuteithia na twĩke maũndũ mega. Ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ yakinya kanua-inĩ ka Gadi, nĩ yakinya kanua-inĩ ka mũndũ ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, na no nginya Daudi angĩamũthikĩrĩirie tondũ nĩoĩ Gadi ndatwaraga maũndũ morimũ metha-inĩ yake, nĩoĩ Gadi ndatwaraga maũndũ ma mĩgũnda metha-inĩ yake, nĩoĩ Gadi ndatwaraga ndũmĩrĩri ciorimũ thĩinĩ wa metha-inĩ yake kana wabici-inĩ yake. Akĩmũthikĩrĩria nake athiĩ kwĩ mũthamaki, agĩthiĩ na ndũmĩrĩri direct, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthamaki, ũthure maũndũ macio, maũndũ matatũ. Tareke tũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12, na ndĩrenda tũtaũkwo nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wamo kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngai atwĩtĩkĩria nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na ndĩretĩkia nĩ tũgũthoma niĩ hamwe nawe harĩa ũhĩgĩrĩire na niĩ harĩa njohĩgĩrĩire, tũtukanie kaũgĩ kau tũkanyitithanie nĩgetha tuone anja, tondũ niĩ ti niĩ ndĩ na anja yaku, niĩ ndĩ na matua marĩa nduĩte ma magongona ma Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ maũndũ macio matatũ Gadi akinyĩria mũthamaki Daudi. Ũkorwo nĩ mĩaka 3 ya ng'aragu, uga amen. Ũkorwo nĩ mĩaka 3 ya ng'aragu, amen. Ona kana mĩeri 3, haleluya. Ũninwo nĩ thũ ciaku, ũninwo biũ, mũthamaki wage. Nĩ maũndũ matatũ na nĩ maũndũ maritũ. Ũkorwo nĩ mĩaka 3 ya ng'aragu, na ng'aragu ũmenyo nayo no gĩkuũ, tondũ nĩ mangĩkĩaga gĩa kũrĩa rĩ na gĩa kũnyua rĩ no marĩgĩkua. Ona kana mĩeri 3 ũninwo nĩ thũ ciaku, na thũ igĩkũnina reke ngwĩre, thũ igĩkwanĩka ona gũkũ mitandao-inĩ nĩ wonaga magĩkwanĩka, makwaũraga nginya nguo cia thĩinĩ tondũ matirĩ thithi nawe na matirĩ na thĩna nawe, tondũ nĩ makoragwo makĩhũthĩrwo nĩ roho mũũru, kana angĩ makoragwo marekereirio nĩ Ngai nĩ tondũ we waku kũremera Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgũthingatwo na hiũ cia njora cia thũ ciaku, ona kana hihi mĩthenya 3, kũgĩe mĩthenya 3 tu, kũgĩe rũhiũ rwa Jehova, na ruo nĩ rwa atĩ kũgĩe mũthiro. Ĩni rũhiũ rũrũ rwa Jehova, ngwĩciria nĩ twataũkwo nĩho tũkinyĩte na nĩ level-inĩ ĩyo tũrĩ. Kũgĩe mũthiro bũrũri ũyũ, nake mũraika wa Jehova aninane kũndũ guothe mĩhaka-inĩ ya Isiraeli. Mũraika wa kũnina na arekererio, mũraika wa mbara arekererio. Nĩ maũndũ matatũ marĩa Daudi erirwo athure, na twĩ magongona-inĩ marĩa tũbatiĩ gwĩtĩkĩra kũrutaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, magongona marĩa andũ meingĩranĩtie namo, tũmenye nĩ magongona. Akorwo nĩ Ngai wa Baali rekei tũmũtungate, na akorwo nĩ Ngai wa Isiraeli tũmũtungate, akorwo nĩ Ngai wa mbũri cia gĩthaka tũthiĩ tũgacithĩnje ithuothe, akorwo nĩ Jesu Kristo atũigane na tũrũmĩrĩre Jesu ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke njokere Kamũra-inĩ ga 12, ũkorwo nĩ mĩaka 3 ya ng'aragu, uga 1, ona kana mĩeri 3 ũninwo nĩ thũ ciaku, rĩrĩa ũgũthingatwo na hiũ cia njora cia thũ ciaku, ona kana hihi mĩthenya 3, kũgĩe rũhiũ rwa Jehova, na ruo nĩ rwa atĩ kũgĩe mũthiro bũrũri ũyũ, nake mũraika wa Jehova aninane kũndũ guothe mĩhaka-inĩ ya Isiraeli. Na tondũ ũcio wĩcirie Mwathani Ngai aroheo goci, wĩcirie ũmenye icokia rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndekirie. Riboti nĩ njeterere. Ngai witũ aroheo goci mũno. Nĩ ngenaga mũno ngĩthoma kiugo kĩa Ngai, ũguo naona ndatheka, nĩ gũkena ngenaga mũno, nĩ ngenagio nĩ ũhoro ũyũ mũno, na nĩ wakaga ngoro yakwa mũno, na nĩ thengio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, tondũ korwo ndihunjagia ndio ingĩgĩkaga atĩa. Ngai witũ arotũteithia. Gadi akinyia riboti, akĩra Daudi wĩcirie, ũhũthĩre hakiri ciaku, tondũ mũndũ ũrĩa ũndũmire rĩ, wabici yake nĩ etereire riboti ndĩmũcokerie riboti. Mũndũ ũrĩa ũndekirie rĩ, nĩ ngwenda kũmũcokeria riboti. Nĩ akwenda gũcokeria riboti ũrĩa mũrekirie, nake Gadi ndarĩ tha. Ngai witũ arotũteithia. No rĩrĩ, tondũ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ Kamũra-inĩ ka 8, mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ anyihire na nĩ amenyanire na Ngai, no nginya angĩathikĩrĩirie mũgambo wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa tũnyararĩte mahinda maya, ũrĩa twagaga kũigua mahinda maya. Mũthĩnjĩri Ngai wĩna Ngai angĩkũhe kĩrĩra kĩa watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo, ona gũtongoria maũndũ-inĩ mothe, ategũkuoha meciria na ategũkũhĩngĩca, nĩ ũbatiĩ nĩ gwathĩka
na kũrũmia kĩrĩra kĩu ũtegũthangania na ũtegũtarania nĩ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ wega gũtuĩria tondũ Jesu Kristo nĩ oigire nĩ wega tũthuthuragie maroho maya nĩ wega ona gũthiĩ keheri-inĩ ũkoria Ngai kĩũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũyũ gwĩtwo Bishop John Gĩthirĩ nĩ mũndũ waku Ngai nĩwe mũthurĩte Mwathani nĩwe mwamũrĩte kũria kĩũria kũrĩ Ngai ti wega na anja ĩyo harĩ Ngai yũkaga ĩteng'erete tondũ ũririkane Ngai ndangĩenda ũhĩngĩcĩke na Ngai witũ ndakũmbĩte Ngai witũ ndatũmĩte ũkorwo kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩgetha ũnyarirĩke ũrĩa ũranyarirĩka nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa magongona Gadi akiuga mũndũ ũrĩa wandekia kũrĩ we mũthamaki nĩ etereire riboti mũndũ ũrĩa wandũma harĩ we nĩ etereire riboti ũguo nĩ ngwenda ũnengere riboti onarua Daudi egũcokia atĩa nekwĩra Gadi atĩa kwĩra ndungata ĩno ya Ngai atĩa na nĩ ngatho kwĩ Gadi nĩ tondũ wa kwaga kuongerera ta ũrĩa ithuĩ tuongagĩrĩra tũkĩgemagĩrĩria tarĩ indo tũragathĩrĩria cia wendia na wonjoria Ngai arotũteithia mũno nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ na ũmenye nĩ erirwo ecirie ũguo erirwo na Daudi ũhũthĩre hakiri Mwathani arogocwo mũno akiuga atĩrĩrĩ ndĩ hairũ rĩu nĩetĩkĩra no rĩrĩ nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Jehova nĩ ũndũ wa tha ciake haleluya icokia rĩa mũndũ weciria icokia rĩa mũndũ ũtuĩte matua ma kũgitĩrithia ciana ciake moko-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo acitigithũkanie na thũ acitigithũkanie na ng'aragu ya mĩaka 3 aciehererie rũhiũ rwa mũraika wa kũninana kuma kona ĩno na kona ĩno na kona ĩno na kona ĩrĩa ĩngĩ Isiraeli rĩothe rĩhukio rĩthire noguo nĩguo Ngai angĩekire Daudi agĩcokia tondũ nĩ erirwo ecirie akĩmenya nĩ ngwĩciria na nĩ ngũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ ngwĩciria na nĩ ngũcokia icokia rĩa roho mũtheru nĩgetha icokia rĩrĩa ngũcokia rĩhonokie kĩrĩa ndĩrenda kũhonokia rĩnyite kĩrĩa ndĩrenda kũnyita na nĩgetha ndetĩkĩrĩka icokia-inĩ rĩrĩ nĩ ngumagara thiĩ ngarutĩre Jehova Ngai ũyũ igongona na nĩ igongona rĩkũhutia bũrũri wothe nĩ igongona rĩkũhutia nginya nyũmba yakwa nĩgetha ndĩtigithũkanie na magongona maya mangĩ mothe mohoi wa mĩhianano Daudi agĩtaũkwo na akĩmenya Daudi agĩtaũkwo na akĩmenya na gwĩtaũkwo kwa Daudi na kwĩmenya akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ niĩ Gadi mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ ndona ndĩ hairũ rĩu no rĩrĩ agĩtua matua nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Jehova ũguo nĩguo Daudi nĩ kaba mũthamaki agwe moko-inĩ ma Jehova gũkĩra agwe moko-inĩ ma thũ cikũninana gũkĩra agwe moko-inĩ ma mũraika ũnyitĩte rũhiũ akĩenda kũhukia Isiraeli Mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia mũno gũkĩra ahukio nĩ ng'aragu ĩrĩa igũrũ rĩrorete kũrekereria Daudi akĩũhĩga tondũ harĩa mĩario-inĩ yake na mũndũ ũgwĩtwo Gadi nĩ hagĩire na mĩario ĩhana ya gũkũmanwo no ti ya gũkũmanwo tondũ ti kawaida mũthĩnjĩri Ngai kwĩra mũthamaki wĩcirie ũgĩcokia icokia rĩrĩ ta tua matua mega na marũmu ta korwo wĩcirĩtie ũrĩa ũroiga nake Daudi agĩciria agĩtumũka mbere ya mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Gadi akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ no agĩtua matua na ngoro yake Gadi rĩu atarĩ ho tondũ ndetereire gũtuĩrĩrwo matua nĩ Gadi na nĩkĩo no ngĩthomithio ũhoro wa magongona matua tuaga wĩ wiki kana nĩ ũkũruta magongona macio kana ndũkũruta kana nĩ ũgwathĩkĩra Ngai kana ndũgwathĩkĩra Daudi agĩtua matua make akiuga no rĩrĩ nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Jehova nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ haleluya tondũ moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ mathekagĩrĩra mũndũ na nĩguo aretĩaga rĩrĩa ararĩ mũthamaki ũngiuma wabici nĩguo ngĩmenya andũ nĩa ũngiuma wabici nĩguo ngĩmenya andũ nĩa ta rĩu twanakorwo tũkĩ experience maũndũ ndanakorwo ndĩ mwandĩke ndanakorwo ndutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno wabici ya cooperative na rĩrĩa ndoimire wabici tondũ niĩ ti kũbutwo ndabutĩtwo maita 5 na ndahetwo marũa maingĩ mũno ma kũbutwo nĩ gũthiĩ kũhoera andũ Kenyatta no ndabutagwo ngera andũ nĩ ndabutwo nĩ human resource manager ndirĩkĩtie wĩra gũkũ ndathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya na ngathi ngahurũka mĩeri na ngacoka na mĩeri no ngũrĩhwo no ngĩmera itua rĩrĩa rĩgũkinya itua rĩakwa rĩa gũtiga wĩra ũyũ nĩ gũtiga ngũtiga
na ndioimire kuo futitwo ni mundu ndoimire kuo ni gutiga ona ngitiga andu ni kumaka mamaki na ndoimire kuo na mathire maingi mathire manene mathire matangigweteka no Ngai ni andeithirie na akinjira ni kumenya uria kuriha mathire macio na ni amarihite ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno ni tondu waitua ria kumagara thie ngatungate Ngai uyu tacenjagia no tagarurukaga Daudi nake agitua matua makuhundukira Ngai uyu na akiuga ni ndona ndi hairu haria ni oigire ni ona ni ahititie haria ni oigire ni ona ni ekite undu wori muno undu wokigu haha ningi ni gakiugo kingi gia gatatu kiritu muno ati ni ona ndi hairu no ni eririria kugwa moko-ini ma Ngai uyu mutura muoyo tondu oiga atiriri ingigwa moko-ini ma andu athiri ndioi haria ingikorwo ndi ni kaba kugwa moko-ini ma Ngai ni kaba kugwa moko-ini ma Ngai mutura muoyo tondu moko maya ni mamenyagirira moko maya ni moi gutungumania moko maya ni moi gutira wega moko maya maharagania ni mamenyaga gucokaniria moko maya matungumania moko maya ni mahotaga gutira wega moko maya ni moko ma Ngai na moko ma Ngai witu ni mayuritwo ni tha Daudi akiririria kugwa moko-ini maya no onagwa moko-ini maya ri ni tondu wa mahitia mari ekite ri ni nginya ngiruta mburi ya horohio no nginya ngiruta igongona tondu ari Muisiraeli halisi na nikio maandiko moigaga thiini wa Leviticus chapter 5:5 ati ungikorwo wi muhiti undu-ini wa maundu macio ni ukoimbira undu uria uhititie na waimbura undu uria uhititie uthie mbere ya Jehova na kamwate kana kaharika ona kana gekaga undu karutitwo ruru-ini ona kana tututura twiri kana ndirahugi uthie he muthinjiri Ngai uria ugukorwo ho mahinda-ini macio ti akuohere haha unyite wega akuhoroherie mehia macio wikite uguo na woka moko-ini ma muthinjiri ni gukuhoroheria kuhorohagiria mehia no wahera na wahoroherio mehia ma muthinjiri Ngai ndaruthagiriria mehia maria urekite aruthagiriria maguta maria aitiriirie mundu ucio wake agakuiguirira tha no gatuika wa kuohorwo akorwo ni kuraga no roraganite akorwo ni ndora rutite akorwo ni maundu me magigi urekite thakame ya Jesu Kristo ya guthambia na ya gutheria Ngai ni aruthagiriria maguta ma muthinjiri Ngai tondu we ohetwo hinya ucio muthinjiri Ngai uria wihokeirwo kigongona mahinda-ini macio akona maya ni maguta makwa njitiriirie mundu wakwa na ni ahorohia mehia maya ukohorwo no gethiira na hau tiho tukiuma maandiko makoiga atiriri Daudi ni eririria kugwa moko-ini ma Jehova tondu ati tha ciake ni nyingi ndikagwe moko-ini ma andu a guku thi moko ma andu a guku thi no makugere ngero mwathani Ngai witu ni atuteithie tutikagwe moko-ini ma andu a guku thi Ngai ni aguteithie ndukanagwe moko-ini ma andu a guku thi Ngai ni aguteithie ndukanetiranie na mundu wina mwiri na thakame witiranie na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria ne kaburi-ini ari ona hinya wa kuriuka na kuriukania uria wi kaburi-ini ndathire toro athire wira tondu aikurukire kwa ngoma muthenya wa mbere na wa keri na wa gatatu na kinya kuu marima-ini kwa ngoma akiara ruhi agitia Saitani bunguro nake Saitani akineana cabi mathina maria Saitani atuhingiriirie thiini wamo tiwe ukoragwo na hinya to tiwe ukoragwo na cabi cina Jesu Kristo muru wa Ngai na ni twahinguriirwo nikio twoimire mathina-ini ma ndira nikio twoimire mirimo-ini nikio twoimire cioho-ini iria tuohetwo tondu cabi bunguro itire na ndai muno Jesu ekaburi-ini aikuruka kwa ngoma athire akigira cabi na cabi icio nicio ciatuhingiire kwa ngoma no Jesu anengerwo tukihingurirwo tukiohorwo nikio tukoragwo turi ohoku ni tondu wa thakame ya gaturume ni tondu wa thakame no ĩ hinya na ni tondu wa kiugo kia Ngai mutura muoyo maandiko makoiga atiriri Ngai witu ni mwihokeku tondu ucio Jehova agigitwarithiria Isiraeli muthiro no mekuhutio hanini naho hagikua andu a Isiraeli 70,000 nake Ngai akirekia muraika Jerusalemu to Ngai uyu ndericukagwo niguo ari nine no riri tathikiriria hindi iria agwataga kuri nina ri Jehova akibara undu ucio na mundu uria uratuma nine ni aherire akibara undu ucio nake akirira Jehova akirira neho ndakwirire ngoro ya Ngai ni garuragwo ni andu ake ngoro ya Ngai ti huthu na ti nditu ngoro ya Ngai tondu ni iyuritwo ni tha na ni iyuritwo ni utugi ni garuragwo ni agarurirwo ni Musa aciriire kunina Isiraeli no Musa akiambararia moko make na iguru
Ngai akĩrũthĩrĩria thĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa moko ma Musa, akĩrũthĩrĩria kũnyiha kwa Musa, akĩrũthĩrĩria mwĩta ũrĩa etĩte Musa naguo. Musa agĩtetera Isiraeli na agĩthaithanĩrĩra Isiraeli, akĩra Ngai wanina andũ aya, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ hinya. Ngoro ya Ngai ĩkĩgarũrũka, ngoro ya Ngai ĩkĩgarũrũka, ngoro ya Ngai ĩgĩcenjia. Ĩno nayo ngoro ya Ngai rita rĩa kerĩ gũcenjia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩrira, ũndũ ũcio Jehova akĩrira nĩ ũndũ wa ũru ũcio. Agĩkĩra mũraika ũrĩa waninanaga atĩrĩ, nĩ kũiganĩte. Mũraika nake akĩgũthũkĩrwo. Mũraika nĩ mũruti wa wĩra. Mũruti wa wĩra, andũ arĩa wanandĩka, ũngĩkorwo wanandĩka andũ makĩria ma 10, ũngĩenderera ũmwe ũmwĩre aingate acio angĩ, nĩguo ngĩgĩtĩkia kwĩ ngoma njũru na mũgate na kwĩ ngoma njũru na wĩra. Amaingataga ona arĩ wocimeni, amaingataga ona ndũngiuga mararutaga wĩra nao na nĩ maikarĩte nao mĩaka 10. No umake. Na andũ arĩa manaingatwo mawĩra-inĩ nĩ moĩ ũguo. Andũ arĩa managerera ruo-inĩ rũu nĩ moĩ ũguo. Atĩ ona wocimeni angĩheo rũtha rwa gũkũingata na ũrarĩ manager, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngoma njũru na mũgate, tondũ nĩ ũgwati mũnene. Tondũ Saitani nĩ arĩ ũru na mũgate, tondũ mũgate nĩ Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Ngai akĩra mũraika ũcio atĩrĩrĩ, nĩ kũiganĩte na nĩ kĩgũthũko, nĩ kũiganĩte. Rĩu girĩrĩria guoko gwaku. Nake mũraika ũcio wa Jehova arũgamĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Orinani Mũjebuthi. Mathaa maitũ ngwĩciria nĩ mega. Ndikwenda twambĩrĩrie ũhoro wa magongona haha ũmũthĩ, no nĩ tũkũhutia hanini. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo mũraika ũyũ wa Ngai, ndimenyaga nĩ connection ĩrĩkũ yarĩ ho na mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebuthi. Arũgamĩte hau igũthũka na mũgambo wa Ngai ũkĩmũkinyĩrĩra, akĩrwo nĩ kũiganĩte, tondũ nake nĩ wĩra ahetwo. Na araika moragia mangĩtũmĩtwo moke matũcehe matũ, mangĩtũceha tũrore na hamwe. Na ndagerekania araika na andũ a wĩra arĩa wandĩkĩte, geria wĩra mũirĩtu ũcio waku wa wĩra, maid, house help, abute manager, ũkuona we ũrĩa hokaga. Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega. Atĩ arũgamĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Orinani Mũjebuthi. No rĩrĩ, mũraika ũyũ arũgamĩte haha rĩ, na mũgambo nĩ woima matu-inĩ rĩ, na wamwĩra nĩ kũiganĩte rĩ, nake Daudi agĩkorwo thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio wa Orinani Mũjebuthi, wa Orinani Mũjebuthi, no kururĩre hau. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, nake Daudi agĩtira maitho akĩona mũraika ũcio wa Jehova. Nĩona mũraika, na nĩ mũraika ũrũgamĩte rĩera-inĩ gatagatĩ ga thĩ na igũrũ. Arũgamĩte gatagatĩ ga thĩ na igũrũ, anyitĩte rũhiũ, erekeire Jerusalemu nĩgetha arĩng'aũranie rĩthire. Daudi akĩona mũraika ũcio na akĩmuona na maitho make, akĩona ũrĩa nĩ mũraika wa Ngai werekeirio kũnina Jerusalemu, werekeirio kũnina Isiraeli, werekeirio kũnina thĩ ĩno nĩ tondũ wa wĩhia wakwa. Na akĩona mũraika ũcio arũgamĩte rĩera-inĩ gatagatĩ ga thĩ na igũrũ. Ũguo Daudi akĩhingũrwo maitho nĩ Ngai, na makĩonio mũraika ũcio atĩ anyitĩte rũhiũ rũcomore na guoko gwake, Mwathani arogocwo mũno, rwambararĩirio Jerusalemu. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia mũno. Daudi ona ũguo gwĩka atĩa, na ririkana thĩna ũyũ wothe nĩwe ũrehithĩirie Jerusalemu na Isiraeli. Anyitĩte rũhiũ rũcomore na guoko gwake, rwambararĩirio Jerusalemu. Nake Daudi ona athuri makĩgũithia maroretie mothiũ mao thĩ, nao mehumbĩte matama ma ikũnia. Ngai witũ arogocwo mũno. Matama ma ikũnia makĩgũithia thĩ, matikae kuona gĩkuũ, matikae kuona ruo, matikae kuona kĩrĩro kĩrĩa gĩkũrerwo nĩ Jerusalemu, nĩ tondũ ũru nĩ werekerio, mbara nĩ yerekerio Jerusalemu.
Daudi na athuri arĩa marĩ nao, ona Daudi ona mũraika gatagathĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ anyitĩte rũhiũ rwa njora, na nĩ ndũthagĩrĩria ũndũ ũcio ndĩ thĩinĩ wa roho, ngona nĩ ũndũ mũritũ mũno, na ngona Daudi haha nĩ aiguĩte na akemenya na agetaũkwo, na nĩkĩ ataũkire mũraika, ataũkirwo nĩ mũraika wa Ngai na akĩonio nginya kĩrĩa mũraika ũyũ anyitĩte. Ũguo nĩ ataũkirwo na akĩmenya, na akĩmenya rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ onani ona ndĩ ngoro ya Ngai, ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu, ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Isiraeli. Akĩnyita athuri arĩa marĩ nao, makĩgwa thĩ magũrũ-inĩ ma Jehova Jire, makĩgwa thĩ magũrũ-inĩ ma Ngai ũyũ, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, magĩhumba nguo cia ikũnia, nguo cia kwĩnyihia, nguo cia ũthamaki. Daudi akĩyaũra, akĩhumba nguo ya ikũnia, na nĩ thoni mũtumia nĩ mũthamaki kwĩhumba nguo ya ikũnia, akĩhumba nguo ĩno, no ehumba nguo ĩno rĩ, Ngai witũ ndagire kũringwo nĩ tha, Ngai witũ ndagire kũrũthĩrĩria ngoro ya Daudi, Ngai witũ ndagire gwĩka ũndũ wa kũgegania, Ngai witũ ndagire kũringwo nĩ tha, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ tha. Nake Daudi akĩũria Ngai atĩrĩ, nyambĩrĩria kwaria na Ngai, nyambĩrĩria kwĩnyihĩria Ngai, Mwathani arogocwo. Akĩũria Ngai atĩrĩ, githĩ ti niĩ ndathanire ngiuga andũ matarwo? Niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie na ngeka waganu mũingĩ. No rĩrĩ, andũ aya matariĩ o ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Andũ aya matariĩ ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Daudi gũthaithana gwake, aturumithĩtie ũthiũ thĩ, ekĩrĩte mũtwe gatagatĩ ka magũrũ, akĩũria Ngai atĩrĩ, githĩ ti niĩ Mwathani, githĩ ti niĩ ndathanire, githĩ ti niĩ ndaheire Joabu wĩra, githĩ ti niĩ ndagĩkuire mehia maya, githĩ ti niĩ ngĩhĩtĩtie? Agĩthaitha Ngai wa igũrũ, akĩmwĩra githĩ ti niĩ njĩhĩtie na ngeka waganu mũingĩ, githĩ ti niĩ njĩhĩtie? Ta njĩra atĩrĩrĩ Mwathani ũyũ, no rĩrĩ, andũ aya matariĩ ta ng'ondu, nĩma andũ aya gũtirĩ kũndũ moĩ, Daudi nĩ Saitani wamumĩrĩire, one gwathĩkĩra mathĩkagĩra uge wa mũthamaki, matekũmenya uge ũcio wa mũthamaki woimĩte Kusimu kwa ngoma, matekũmenya watho ũcio wa mũthamaki warekereirio kuma marima-inĩ kwa ngoma. Daudi agĩtaũkwo warĩ mũgambo wa Saitani, Daudi agĩtaũkwo warĩ mũgambo wa ndaimono, akĩmenya andũ aya matirĩ ũndũ moĩ, andũ aya matirĩ na revelation menayo, andũ aya matirĩ na ũguũrio menaguo, tondũ mũgambo wa ndaimono waima gwa Saitani. Ndiatuĩririe kĩrĩra kũrĩ Gadi, ndiatuĩririe kĩrĩra kũrĩ Ahithofeli, ndiatuĩririe kĩrĩra kũrĩ Ngai, no gwathĩkĩra ndathĩkĩire mũgambo wa ndaimono. Akĩra Ngai, ririkana andũ aya mahana ta ng'ondu, andũ aya tio niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie. Akĩũria Ngai, githĩ ti niĩ ndathanire ngiuga andũ matarwo? Naho menye nĩ mũthamaki ũraria na Ngai, nena hinya wa gwathana, na ngoro ya mũthamaki ĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Akĩra Ngai, nĩ niĩ ndathanire, na ndathanire ta mũthamaki ngiuga andũ aya matarwo, nĩ niĩ njĩhĩtie na ngeka waganu mũingĩ. No rĩrĩ, andũ aya matariĩ ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, akĩũria Ngai nĩ atĩa mekĩte? Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndagũthaitha we Jehova Ngai wakwa, ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba. No rĩrĩ, nĩ gũtige gũkĩrĩra andũ aku atĩ nĩguo mahũrwo nĩ mũrimũ. Agĩkaĩra Ngai, akĩhotha nyũmba ya ithe ĩninwo arĩo. Na Daudi nĩ amenyaga mendũgũ na Ngai, na mũrata wa mũndũ ndaninagwo ũguo. Akĩra Ngai, Jehova Ngai wakwa, ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ mũrata waku, tondũ Ngai akiuga nĩ mũrata wa Daudi, ona nyũmba ya baba. No rĩrĩ, nĩ gũtige gũkĩrĩra andũ aku atĩ nĩguo mahũrwo nĩ mũrimũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, Ngai witũ arotũhotanĩra nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 18, nĩgetha ndĩkie, hĩndĩ ĩyo mũraika wa Jehova agĩatha Gadi, akere Daudi ambate nĩ athwo. Rĩu nĩho magongona maingagĩrĩra.
Daudi nĩ athwo. Mũraika wa Jehova agĩatha Gadi, akĩra Gadi thiĩ wĩre Daudi ambate narua na mĩtũkĩ agakĩre Jehova kĩgongona kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩu kĩa Orinani Mũjebuthi. Kururĩra hau no ririkane twakinyia kamũra-inĩ ka 19. Daudi nĩ ambata nĩ athwo nĩ mũraika nerwo athiĩ agakĩre Jehova kĩgongona kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa ngano kĩa Orinani Mũjebuthi. Daudi rĩrĩa taũkirwo na rĩrĩa thaithire Ngai nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũhinge, agĩathwo athiĩ akarute igongona, na agĩathwo arute igongona rĩruo, na tho igongona rĩgũtura ngoro yake, na igongona rĩagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩ mũraika wa Ngai wathana amwĩra Daudi arahũka ũthiĩ, akĩgera kanua-inĩ ka mũndũ wetagwo Gadi, akĩmwĩra mũraika akĩra Gadi thiĩ wĩre Daudi ambate narua na mĩtũkĩ athiĩ agakĩre Jehova Ngai kĩgongona, na athiĩ akamwakĩre kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũndũ ũyũ wetagwo Orinani Mũjebuthi. Daudi nĩ egwathĩka, Daudi nĩ egwĩka ũguo. Nyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũhoro wa magongona marĩa tũbatiĩ kũruta bũrũri-inĩ, ũhoro wa magongona marĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũkĩruta, kana nĩ maragocithia Ngai kana maranyararithia Ngai witũ, kana nĩmo megũtũma tũninwo kana nĩmo megũtũma tũtũre muoyo. Akorwo nĩ ma Ngai wa Isiraeli, akorwo nĩ ta marĩa marutirwo nĩ Elija, nĩ megũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩheo ũgooci. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nyitanĩra na niĩ mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ mathota maya 1:30 nĩgetha tũthiĩ na mbere ũhoro wa magongona, na nĩ tũkũmenya nginya magongona marĩa marutithagio kwanyu mũciĩ kana nĩ magĩrĩire kana matiagĩrĩire. Wakorwo nĩ magĩrĩire marũmĩrĩre, wakorwo matiagĩrĩire tungata Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthamaki. Kei tũcokie ngatho nĩgetha tũcoke tũingĩre message-inĩ ndagĩka nyinyi, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, no ũyũ nĩ ũrutani waku. Tũhe roho wa ũtaũku tũkũmenye na tũgũtaũkwo ũrĩa ũtariĩ, na nĩgetha tũtigekore twĩ magongona-inĩ ma ndaimono. Rĩrĩa Saitani arahũkĩra ngoro ici, twĩkaga maũndũ moimĩte kusimu, tũkagerithia andũ aku ngero, tũkaninithia kanitha waku, tũkaninithia bũrũri waku. No twetaũkwo ta Daudi, twaturia maru, twaturumithio ũthiũ witũ thĩ, twehumba nguo cia ikũnia. Jehova nĩ ũtũiguaga, Jehova nĩ ũtũthikagĩrĩria, ona mũraika ekũnyitĩte rũhiũ gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ, erekeire kũnina Jerusalemu. Mũgambo waku nĩ umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ũkagũthũkĩra mũraika, no kamwĩra nĩ kũiganĩte, ũkera mũraika nĩ kũiganĩte, na mũraika agacokia rũhiũ beneti, agacokia rũhiũ njora, na mũthiro ũgathira. No mũraika ũcio akaharũrũka ihenya, agathiĩ agakora ndungata yaku Daudi, mũthamaki Daudi, mũndũ wendete na ngoro yaku yothe. Ngai wa igũrũ nĩ ngũgũtĩĩa, mũraika ũyũ wagathana kũgerera kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Gadi, akamwĩra ambata Daudi ũthiĩ ũgakĩre Jehova kĩgongona kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Orinani Mũjebuthi, na wathiĩ waruta igongona, Ngai witũ nĩ egũgũthikĩrĩria. Ũgĩthaitha Ngai, Daudi agĩthaitha Ngai, Ngai ũyũ agĩthaithĩka. Andũ a Ngai nĩ marahũke mekũrĩa marĩ, mathaithe Ngai ũyũ nĩ egũthaithĩka. Mehumbe nguo cia ikũnia, Ngai ũyũ nĩ ekũigua. Magũrũ ma thamaki maturie maru, moko ma thamaki mambarare igũrũ. Twehere itĩ-inĩ cia comfort zone, twehere itĩ-inĩ cia nene, twehere itĩ-inĩ iria tũikaragĩra, tũharũrũke thĩ tũturie maru. Ngai ũyũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Twanarutĩrwo magongona maingĩ, nĩ kwaga gũtaũkwo na kwaga kwĩmenya, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ,
Nĩngũtĩĩa Ngai wa Isiraeli tondũ kũgerera mũgambo-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ mekuohorwo magongona-inĩ ma ndĩra maingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Wega waku reke ũigane andũ aku, kiugo gĩaku reke kĩigane andũ aku. Taũrĩra andũ aya mũgambo ũyũ Mwathani mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, ngĩthaithanĩrĩra ngoro ici. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtũhotithia kũmaruta magongona-inĩ marĩa manarutĩrwo. Angĩ manarutĩrwo magongona methithi, angĩ manarutĩrwo magongona meruo, ona angĩ no maraharĩrĩria kũrutĩrwo magongona. No nĩ ndathatia magongona mothe maratongorio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndathĩrĩria igongona itheru rĩa thakame ya Jesu Kristo rĩrĩa rĩrarutĩkire mũthenya barigici, na nĩ ũrarĩrĩire mũtharabai-inĩ ũroiga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? No igũrũ rĩragarũra rĩera, igũrũ rĩracenjania maũndũ, na rĩrĩa ũratuĩkanire kũragĩa nduma, na mũgambo waku wa mũico nĩ kuga wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njũĩ kwĩna ũritũ tondũ magongona-inĩ maya andũ nĩ mararĩa na makanyua na magetongia, andũ nĩ mareka maũndũ me magigi. Ũguo noguo gwatario hĩndĩ ya Gideoni. Ithe wa Gideoni nĩ etongagia na ũhoi wa mĩhianano. No nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ ũrĩa ũtũmaga kĩgongona gĩkĩ gĩthire na kĩhuke. Nĩwe ndeta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ngĩregana na magongona ma mwĩrĩ na thakame, ngĩregana na magongona matagĩrĩire, ngĩathĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia, kĩgongona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Tũtigũcokio ũndũire-inĩ, tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, kiugo kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai ũyũ tũrũĩrĩre, na tondũ mbara nĩ kwarahũka ta ũrĩa tũraga muoyo. Mũraika ũyũ wonekanire nĩ Daudi gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ, ndũkareke acokie rũhiũ njora atacirĩire gwĩka ũrĩa ũrenda gwĩka, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Hitha kĩgongona gĩkĩ, tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke twarie mũgambo waku tũtegwĩtigĩra. Onao maragia mĩgambo yao mategwĩtigĩra, ona niĩ ndigwĩtigĩra. Kũhuha coro na karumbeta kwĩra andũ garũrũkai, mũtigane na magongona matangĩkenia Ngai, mũrutĩre Jehova Jireh magongona megũtĩĩka marĩa mekũmũgocithia mahinda ma maithirĩro. Ngai harũrũka na wĩke ũndũ mũnene. Ũru wothe ũngĩikio na kũrĩ niĩ, mbara yothe ngĩerekerio na kũrĩ niĩ, ndamĩthatĩria rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Tũgũthoma ndũmĩrĩri na njĩra nguhĩ mũno, na rũciũ nĩ tũgathiĩ na ũhoro wa igongona rĩu, nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Okorwo nĩ Baali tũcitungate, akorwo nĩ ngai cia mĩhĩrĩga tũcitungate, na akorwo nĩ Jehova Jireh tũmũtungate, tondũ rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wambui, Theophilus TV.